Kaingĩ andũ meciragia mawĩra ma wabici na biacara nene nĩmo mangĩtongia andũ, no ica ikuhĩ andũ aingĩ mũno mataũni-inĩ nĩ mambĩrĩirie gwĩkũria na biacara mũtambo-inĩ wa YouTube. Kũrũmĩrĩra gwĩtĩkĩrĩka kwa YouTube bũrũri-inĩ, rĩu mbeũ njĩthĩ nĩ monete kanya ga kũhũthĩra taranda ciao nĩgetha kuona mbeca hamwe na mĩeke ya kũrutĩra biacara. They wanna build no schools anymore. All they build will be prison, prison. Wewe bwana, wacha kelele bwana. They wanna build. Tũracemania na Henry Desagu ũrĩa ũthondekaga video cia mathekania na gwĩkĩra YouTube. Niĩ nĩ nginya ndageretie nginya wĩra ũcio wa obici ĩyo ũrĩa na nĩ boss nĩ anegenaga tondũ ndĩna mũhahe mũingĩ gũtinda ngĩaria na andũ handũ ha kũruta wĩra. Rĩu niĩ ngĩona ndingĩhotana na wĩra ũcio wa obici. Ĩ wĩra wa gũthiĩ o mũthenya nĩkĩ, nĩ ndendete wĩra ũyũ freelance. Rĩu no agerie haha online tondũ wega wa online hena wega waguo nĩ ũgũthondeka mbeca, we nĩwe boss. Wanyita, we nĩwe boss wa wĩra waku. Alafu no ũhote kũ work na andũ aingĩ. Nake Wanjiru Njiru ambĩrĩirie gũtambia mbica cia ũthaka na mĩhumbĩre ya airĩtu ta itherũ, no thutha wa kahinda kanini agĩtiga wĩra wake wa wabici thutha wa kuona YouTube ĩrĩ na mbeca. YouTube ni a very big earner ukiangalia all through the world, so motivation yangu haikuwa do, ilikuwa tu kujiexpress. Unajua vile mtu tu anaweza kuwa na ka hobby on the side hivyo. Yeah, it's a local tourism is a what? It's a local tourism is a thing. Kabi wa Jesus anjirie gwĩkĩra mbica YouTube arĩ ta njĩra ya kũhe andũ arĩa marĩ kĩhiko-inĩ mwĩhoko. YouTube nĩ wĩra. Eh, YouTube nĩ wĩra, ndũngĩũkĩra atĩ oh, atĩ rĩu ndĩ YouTuber. No. Hashtag itũ nĩ marriage works. Koguo andũ makiuga nĩ tũrama inspire and we thought nĩgetha twaragie makĩria nĩ tondũ harĩa mĩtambo-inĩ ĩno ĩngĩ ya Instagram na ici ingĩ rĩ, nĩ tũ very short clips. Ũguo tũkĩona YouTube nĩ njega nĩ tondũ nĩ ĩgũtũhe kamweke ga kwarangia na andũ for longer. Koguo no nginya ũgĩkorwo hena ũndũ ũreka ũtanambia kũrĩhwo. Koguo mũndũ wothe ũkwenda kũingĩra YouTube ndagoke na mentality ya mbeca, oke na mentality ya nĩkĩ ndĩrarehe. Ithũkũma kũgerera mũtambo wa YouTube kũringanaga na andũ arĩa marerorera mĩkwa ya mũndũ na mawĩra marĩa mũndũ aheagwo ma kũgathĩrĩria. Content yako inafaa kuwa kitu unaweza ongea hata ukiwa umelala, that hata usipojipanga vizuri bado unaweza find something kuongea. So kuwa consistent in what you're saying and in what you're pushing out, na pia kuwa authentic, kuwa true to yourself. Ona aciari, if your son, your daughter wants to do YouTube, support them, mũgũrĩre ga camera, and you do not even have to have a camera. Like for us, tũtũmĩraga thimũ. Koguo rĩ, nĩ wĩra, no you can start from wherever you are. Online wega waguo ũthiaga okorwo last year ũrathũkũma, mweri ũyũ ũrathũkũma 50, ithiaga ikĩongerereka. Nĩ wamenya gũkũ kũngĩona mũndũ nĩ akoragwo wĩ fixed atĩ rĩngĩ wĩ mũcara. Wega wa online, ta rĩu niĩ no ngorwo njikarĩte ũguo, kambuni yũke ĩkũhe ona nuthu mirioni ũma advertise rĩngĩ ta mĩeri 2 kana ũmekĩre video. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Lilian Wanjiru wa Wanjeri. Mimi unajua nitakuwa accessory to murder. Fanya hivi, tafuta 30,000. Ah, officer 30,000. Tutaenda.